Ideka ni mwego na. Da ideka. Asante. Ona ni de mwega. Ndagwa de munyi ni. Neni mukoro kwa kenge imuiretu. Ngai witu amurathime. Amweka wega. Nituona ni mutoto yete na imwe ni mutwendete gikaro gitu. Ngai amurathime na mwende. Na muturie gakirigiro gya kwendana. Tondu Ngai ni wendo Ngai agocwo. Njikagwo Naomi wa Mbui. Ngai agocwo. Thank you so much. Hurira Naomi wega. Wega menye kwa kiengei nowe mwaria. Ayagene listeners. Mwega inyuothe hamaritwa makwa njitagwo Elija Kamau Njoroge na andu angĩ nĩmanjĩtaga Mofa. Ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga atĩ nĩtũmũcokeirie ngatho mũno nĩũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra mũrata ũyũ witũ wĩtagwo Kĩengei, na reke njuge ti kĩeha gĩ gũkũ nĩ gĩkeno nĩũndũ mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahurũkaga nake, tondũ ndĩrathiaga maita maingĩ kũrĩa mũciĩ tukaria nake maũndũ maingĩ, na nĩ mũthuri ũrarĩ mũkeni, na ndigwĩciria mũthuri ũyũ he mũndũ atiga arĩtie mĩario yake mĩũru. Mũthuri ũyũ ararĩ wa kũrathima na ararathimaga arata, akarathima arata ake Ngai, akarathima ciana ciao. Kenjuge mũthuri ũcio ahurũke ũhoro. Wĩ karibu sana mũno gũkũ, rekenegere mũndũ ũngĩarie nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩhiana. Ndiene niye ndutĩte wĩra na mũthuri ũyũ thĩinĩ wa Maji Mazuri, ona arĩ chairman na niĩ ndĩ mũtungatĩri wake, na kuma wĩra ũrĩa tũrutanĩtie nake ndirĩ ndona kaũndũ ona kamwe tũngĩhĩtania nake ũhoro-inĩ wa ũtongoria wa kanitha. Ihinda rĩu arĩ chairman nĩtwacokete tũgathiĩ ng'arua nake nĩ tondũ wa gwetha tũmĩgũnda, ona kuo matukũ marĩa twaikarire nake kuo nowe woire kanitha ũrĩ kuo agĩtuĩka chairman, na mahinda macio mothe tũraikarire nake agĩcoka na Naikuru gũtirĩ kaũndũ kahĩngĩcanire ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ na mũbango na ũrĩ na thayũ na mwendi kũruta wĩra, nĩ tondũ ndararĩke gũtana wĩra wa Ngai matukũ macio tũraikarĩte nake. Mwathani arogocwo. Asante sana. Tore mchungaji Ruhiro wega, tumpigie makofi. Thank you so much. Ndenda kwĩta ũrĩa ũkwarĩrĩria on behalf of the colleagues arĩa marutaga wĩra na Mũthee Kĩengei kũrĩa gwa Kameme, na ngwenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Ole Matope kana Ngoni wa Thũita. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo tũanĩre iguoko igũrũ ũguo, emeria ĩrĩngĩ kũrĩa mũico mwena ũyũ ũguo moko igũrũ ũguo. Aya mwena wa Esimiwa moko igũrũ, mwena wa atungatĩri mũgaka, atungatĩri aya rĩu twĩtĩkĩrĩte aturu moko igũrũ. Hũrai rũhĩ rwega, hũrai rũhĩ rwega, because we came to celebrate the life of our father. Miaka 90 ti kidogo. O nĩ mũndũ wonire reri ya mbere ĩkĩanjia gwakwo, arona SGR, arona WhatsApp na arona TikTok. Na nĩ mũthuri ũrarĩ na ciana 18. Cio nĩ ciana cingĩiriga mũgũnda wake. Kĩengei akoe bikoni ya harĩa mũico tondũ nĩwe last born. Njĩtagwo Ngoni wa Thũita, tũrutaga wĩra na Pastor Ben. Mũthee Kĩengei twĩtanaga Bonoko kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na tondũ njarie on behalf of the colleagues, ndiĩ kana no mekinyie o haha nĩguo tũrĩkie hau. Moke oro haha all the colleagues, actually presenters othe nĩguo tũrĩkie tiguo. Do you think that is appropriate? Othe Akameme atwambe twanjie na Akameme tiguo. Ketwĩte Akameme nĩ ndewe. All of you come here. Presenters aitũ Akameme kayũ ka mũingĩ kuma harĩa arahũka canjamũka kwĩgangara JKA wĩma harĩa ũguo hahũmũka. All the way we have a digital department, marketing, nĩgetha mamũgeithie mũmenye ona gathee gaka kanyu nĩ kamũndũ kanyitanagĩra na andũ mũno. Pastor Ben nĩ mũndũ tũnyitagĩrĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo ona gũkĩtwo ũguo
na ciana cia the Lajatoria family. You had a wonderful father. Tondu Kiengei nake oete o muthuri ucio. Nikio rona this spirit, the legacy lives on. So I think I will start with my senior here. Bwana asifiwe. Geithia itafadhali muliega. Nije tawa Tonya wa Mbugura. Turutaga wira na Kiengei tabarĩra-inĩ ya Rahoka mathaa ma kĩroko. Na Kiengei nĩ mũrata wakwa kuma tene. Kiengei turutĩte nake wĩra mĩaka 15, mĩaka 15 ũkĩmũrutio. Na Kiengei njũkĩte gũkũhe pole na gũkũmĩrĩria na kũhe family yanyu kũmahe ndũmĩrĩri itũ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Nĩ tũĩ nĩ ũrageretie mũno na maũndũ marĩa mothe ũrekĩte nĩ ũndũ wa mũthee. Tũkũhoya Ngai amũhe kũmĩrĩria na amũhe thayũ. Thengiũ mũno Kiengei, asante sana. Yes, my seniors walk. Thengiũ mũno. Mũrega inyuothe. Mwathani agocwo. Ngeithio ũguo ciarĩra-inĩ ngoro nĩ ũranyona na ndaira. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thengiũ mũno. Gwa Kameme Kayũka Mũingĩ. Wona ciahanda thaa 7 nginya thaa 10 nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA ime sinya. Gĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Reure! Hey! ¿Qué va a ir con él? Ndĩrakwĩra Gĩthenya ararutire rwĩmbo rwerũ rũrĩkũ mena andũ nĩaonire rĩu ũrĩa nĩkuomire tondũ mũgathe ndĩrarũgama rĩngĩ Rĩu arona nĩ bathiĩ kwĩra rĩ. Gĩthenya nĩ mũndũ ũhikagia maitho na kamere arona atĩrĩrĩ mũgathe nĩ ndaretia gĩtĩ arona rĩu rwĩmbo rwĩke atĩa Rwĩmbo no nginya igĩrĩre. nĩ kũremix rĩu nĩ aremixĩte rĩu nĩ athiĩte kwĩ baba baba aramwĩra Gĩthai baba Daisy anacheka namna gani? Gĩthai aramwĩra ni mimi ule anaitishaga ndulu ukiwa na galoia na unajua wimbo tunashaganya tu kidogo tuseme Dani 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 mlima uti baba tosha. Hiyo iko sasa Gĩthai. Unaenda kehutira. JKA iko wira. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ingĩtagwo Mwangi wa nyina wa Gatoto na niĩ ndũgamĩrĩire ũmemerekia Kameme-inĩ Kayũka Mũingĩ. Mũthee Kiengei pole sana na twĩ hamwe. Ngai witũ arokũhe hinya ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ o rũrũ. Thank you so much. Horoi mwana witũ makobi tuongererwo kabusara no cionge mũgako nawe ũkaga wĩ wa Kameme ũka Mũrega niĩ tũrutaga wĩra na Pastor Ben njĩtagwo Njeri wa Digital. o nĩ wari tũmwĩraga nĩ tũcenjanagĩrio Miji Studio ĩyo nĩ ĩmwe. Mwathani agocwo. Itagwo DJJ 254. Turutaga wĩra na Mũthee Kiengei. Cietagwo DJJ nĩ ũndũ wa Mwathani agocwo. Aimani. Njĩtagwo Mũthani wa Digital. Pole sana. Alright. Kuna mwingine amebaki? Tuko sambamba. Kwa hiyo tukinyia hau Pastor Ben, the entire Toria family. Poleni sana. Akĩanjĩte gĩthuri kĩo kĩnakĩo akĩnjoete ta bomu. Gĩkĩ tũrutanĩtie kũraihu Pastor Ben, you know that story. Na tondũ akorwo o nĩ ta wa media max tondũ rĩu nĩ wa Keithania. Unasemaje? Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nasema salimie hawa watu. Unajua Kiengei? Basi. Bwana asifiwe. Watu upande huu Bwana asifiwe. Huko Yesu wako chini. Watu upande huu Bwana asifiwe. Surudie upande huu Bwana asifiwe. Wale banichui inaitwa kwa ya master ama Julius Nyambegera Mugaka ama Bwana Nyasuguta. Huyu ndio Bwana Nyasuguta na kwetu ni kule Nyanturago sikie kwaya. Mimi ndio Mugaka ule mnaonaga hapo hapa kwa safari komu. Na muthenya wa mothe ndi guku. Riu ndikekira mubakia.
Gimai. Ondo mwadare kia kumenya ni ati. Kiengei mbere ni pole. Athuri aria othe twi guku gutire kindu kiega ta kugia ciana ukuru-ini. Negu. Tau Kiengei atangiaciari uri baba tutingire guku. Ni karasti bon. Ongerera mandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai wa Jakubu Akiregu. ongerera andũ arĩa maciaragwo thutha na ti kũmena marigithathi no marigithathi na mũnjĩtĩkĩria arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ mũrĩ kaũrimũ keho tina mũhunjia na nĩ mũhunjia wakwa ndĩte nĩ ndatigara mohoro macio ndaikara ũguo mũhunjia Kush nĩ mũhunjia hete gĩtĩo mũno no ngoro agĩciarirwo wa mbere Papa nyuko ni aciarire kangeriguo na tutingĩkũĩ tondũ andũ arĩa maciarwo thutha Ni maroko kaũndũ. nĩ mena kaũgĩ keho tarũ niĩ gwitũ ndĩ wa kenda kenda kuma he mũtumia ũmwe ndĩ mũrĩmuona Thũkĩria ingĩ. tũrĩ aingĩ tondũ ona gwitũ nĩ tũthiaga mamiakaga irio ũkariganĩra Nĩ raithi. koguo andũ ahunjia arĩa mwĩ gũkũ ahunjia arĩa hete gĩtĩo Mwai na Reverend Evangelist Lucy ndĩramenya we haku kũringana ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ndũngĩcoka thito no ni ithuĩ twĩtĩkĩri tũcoke tũrute production ĩngĩ thengio mũno. Asante sana. Hora mũgakaroherwo wega. Ema ona mwecibu akarĩri njama na last born. Awa Kiengei kwarĩkinya na roundabout. Ona mũthee atoria habari wananchi. The presenters are there, the stations. We have very many presenters here. Okay, haha tuthie turikitie. Gitiguo. All the other presenters in Noro, Gokena, Shoro, Kuria Igajo, Facebook Live, TV, ziria tunacio kujeni hapa netuaje nawe mutungatiri daktari. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Anwa Lawrence, ngoragwo kũrĩa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM. O ũndũ ũmwe na Kĩheo TV na nĩtũkwenda kũheana pole citũ kwĩ family ya Mũthee Kiengei, Pastor Ben. Mũigue mwĩ comforted. Mũigue mũrĩ ahorerie, tũkire tondũ nĩtũmwendete kuma kwĩ management itũ yothe hamwe na memerekia arĩa angĩ tũtigire studio. Ngai wa moyo aromuhe kuumĩrĩria mũno makĩria. Ngai amwende. Thank you so much. Thank you so much. Moving on. Okay. Neno ndĩraria wega mũneyo wengi. Yo ndĩraria wega neyo wena. No honoku. God is good. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jomo wa Nyathira, mũtambo wa Kĩhoto FM kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia kĩroko. Thengiũ mũno Mũthee Kiengei nĩ gũcokanĩria andũ othe haha. Pole sana na wĩyũmĩrĩrie. Ona nĩ ndarĩ ta haha mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Koguo tũrĩ hamwe rũgendo-inĩ. Ngai omwe mũrathima. Asante sana. All right. Moving on just fine. Asante sana. Kaleki launching idu ta bomb. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Aikorera nyerekenya nĩ guoko. Hĩĩ nĩ biũ. Mwena mũrĩ andũ ega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngoragwo kũrĩa kwa Inoro TV. Na mũndũ gwĩtwo Ben. Na ndiramenya getagwo Gathũngũ. Niĩ ndiramũĩ Mũthee Kiengei. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no tũrutĩte wĩra nao tondũ ndakĩrĩ o kũu mĩaka ĩngĩ. Na ndoka gũkwĩra pole ciakwa as a friend na as a colleague. Onago tũrĩ a ciama tofauti no wĩra tũkĩrutaga ũmwe na ngakwĩra mũndũ gwĩtwo Kiengei nĩ ũrathimaga ngoro citũ na njĩra nene mũno. Nĩ twarigwo tũngĩkwĩra atĩa tondũ we nĩwe ũtũmagĩrĩria rĩrĩa twahinyĩrĩrĩka. Na tugakwĩra pole sana na family yanyu na Ngai akũrathime no thiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũguo ũratungatĩra. Nĩtuonane inyuĩ ndĩ rũtha koguo arĩa tũcemanagia kũrĩa kwa Inoro o nginyagia mweri wa Januari mweri 17 nĩ ngomba kũhurũka tũcemanagie. Ngai wa moyo mũrathime. Thank you so much. Allow me, my good MC, to pause kidogo. Ndamenyithio no mwaka to pause like 1 minute twakie mũcumaa wa kanitha. It is good to respect that part of the liturgy. Koguo tũrugame o hanini and turn twakie mũcumaa wa kanitha na